Riu a Kenya na mashabiki ni matigetwo makiendithĩria kuona kwa naihenya na oho kũmĩrĩria mũthomi wa mohoro na oho presenter wa Inoro TV Wambui wa Macharia thutha wa ndeto arĩkĩtie kumbũra kĩũndũ gĩake kĩrakorirwo gĩa kũmũtũnga, na oho mashabiki na Kikuyu fraternity at large hamwe na aini ni macakaĩte na mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca who has sadly lost his wife. No mbere tũkĩanja na ndeto yake na ndeto nditũ mũno ĩrĩkĩtie kumbũrwo ni Kameme TV presenter wa Ngeci wa Kariuki nĩaratigire a Kenya magĩitĩkwo nĩ maithori thutha wake kumbũra na gũtarĩria ũrĩa kwamũhanĩkĩire rĩrĩa akorirwo agĩtigwo nĩ mami wao, how her father, her biological father, akorirwo akĩenda kũgĩa na ndũgũ nake, ndũgũ ya kĩwendo atĩ atuĩke mũtumia wake wa hitho, na eka ũguo nĩguo egwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũmũsupport gĩthomo. No Wangeci akĩrega, na hau baba agĩtiga kũmũsupport. Wangeci akiumbũra for 3 years nĩatestirwo mũno nĩ ithe mũmũciari. Rũgano aumbũrĩte rĩu nĩarandĩka ibuku after crying for so many years after being in pain, nĩgũkorwo rĩu ithe mũmũciari nĩamũgarũrũka thutha wa gĩkuũ kĩa mami wao. She is now ready to share her story through a book that she is currently writing, akĩenda kũmĩrĩria young girls out there mangĩkorwo maragerera kĩũndũ ta gĩkĩ we agereire. Gĩthoma ũrĩa arakorirwo akiumbũra, I'm not sure about Kafo's story, it might be malicious, but my dad offered me money and land to be his secret wife after my mother's death. I refused. Let me tell you, I suffered. He told me that nitakuwa naenda shule bila shopping. True to his words, I went to a boarding school without shopping for 3 years. Niliteseka. A long story, but God promises are yes and amen. Yesu Kristo amenipanguza machozi. I'm writing a book about my life to encourage young girls to never ever be a slave of sex for survival. At the right time, God will provide. Not ugutoga, in mighty name of Jesus Christ, our Lord and Father. Rũgano rũrorohirie ngoro cia a Kenya na njĩra nene, no magĩkena mũno kuona how Wangeci wa Kariuki has stood strong, na makĩmũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo onake agĩtĩkĩra gũshare rũgano rũrũ and encouraging girls who may be going through the same. Na rĩu kũrĩ Inoro presenter Wambui wa Macharia, a Kenya nĩ matigĩtwo makĩmwendithĩria kuona kwa naihenya after suffering a minor accident which left her in hospital, kũrĩa aumbũrĩte arahonokire cierera after falling in her bathroom on Tuesday night where she suffered neck injuries, na tukamwendithĩria kuhona kwa naihenya. And now on to some other sad news. Mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca nĩarĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ mũtumia wake where she died thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa asthma, being that she was asthmatic no arakorwo ndarĩ na inhaler yake hakuhĩ, na thutha wa kũgeria kũhanyũkio thibitarĩ atangĩkĩrwo ndanakorwo agĩkinya, she died on her way there. Ũyũ arĩ mũtumia wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mose Ngĩraina. May she rest in eternal peace, na condolences to the family, condolences to gospel artist Mose Ngĩraina.